Tafadhali chukua hiyo. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ anyiti itemi nĩguo gũcirĩra ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha, mawoni matiganĩte nĩ marutĩtwo megiĩ kuongerera tũtarũ iria-inĩ rĩa Naivasha kuma tũtarũ 215 tũrĩa tũraruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia tũtarũ 300 kwamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani. Akorwo nĩ gũkuongererwo ategi angĩ kana mbũti cia gũtega thamaki rĩ, nĩ morĩe kĩrĩra kuma harĩa arĩa mataraga kũmenya thamaki cigana atĩa thĩinĩ wa iria na nĩ mbũti cigana cingĩendeka thĩinĩ wa gũtega iria rĩrĩ rĩa Naivasha. Nĩ tondũ ingĩkĩra mbũti icio kana ategi mangĩkĩra rĩ, ndĩna ma thamaki icio itingĩoneka kana ona matega irĩkinya handũ nginya thamaki igĩe goro kana ona ciage. Andũ aya ona twamaima marũa no marĩrehe mathĩna marĩa marĩtũma maingĩre iria-inĩ na makũingĩra na mbũti iria itagĩrĩire, maingĩre na neti iria itagĩrĩire na macoke maingĩre marĩ aingĩ na matirĩ na watho ũramarũgamĩra. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka rũhonge rwa maobitha arĩa mararangĩra iria na ategi a thamaki arĩa matarĩ na marũa, kũrĩ na anyiti itemi marauga ikinya rĩa kũrehe maobitha a gũthũrima na kũgitĩra iria rĩa Naivasha arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, matunda nĩ mambĩtie kuonekana amu riri wa iria rĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũcokereria. No hĩndĩ ĩrĩa Coast Guard ĩrokire, tũrarie ma iria rĩrĩ rĩcokete rĩcokereirie gũthũkangio kũrĩa kũrathũkangĩtio ta mĩaka 3 magũcokereirie na mĩeri ta 3. Na ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, andũ aya maikare gũkũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ rĩtiraneneha, no ahũthĩri rĩ, marathiĩ na mbere kũingĩha o mũthenya o mũthenya. Koguo hangĩaga andũ a kũ enforce watho, ndĩna ma iria rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ũgwati ona wa gũthira kana kũhũa. Kuongererwo gwa tũtarũ iria-inĩ rĩrĩ kũratanywo kũnyihanyihia ngucanio cia ategi na maobitha aya, kuona rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ rwĩrĩga kwanĩrĩra mũbango wa gũcokereria mĩhang'o ya ũgati wa marũa ma ũtegi ĩrĩa ĩrarũgamĩtio kwa ihinda. Andũ makĩria ma 3,000 nĩo mathũkũmaga ĩmwe kwa ĩmwe kuma iria-inĩ rĩrĩ kũhĩtũkĩra ũtegi wa thamaki na ũgendi wa tũtarũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.